Mwanzi ataraji na muruka ruga kora hado he kiraga secondary school kiraga primary school kiraga polytechnic hega shira hauge toga shira gatito hau niho kiraga na niho nyumite konoko thomeire ugakurira bacaka rugoko gatika guturikira ira ku Nairobi no guthoma thomeire mu Nairobi ndari dukurita ku Nairobi school ishoka gidi University of Nairobi ishoka gidi murimo rugi thomera wiroyo wa Maniuru na matu na momero nigo itagwa ENT na gwicira mathina ma ENT wega ni tobe tumenye gutukurutaga wira atia tondu tome gutu tondu gutwanga niko kunyitanĩtie indo ciothe ndona tari gutu ndona mumero na Maniuru tonyitanĩtio ni gutu kuo ni ta maundu maingi mekikaga gutu-ini na ndona tureheire gutu guku nikuo gutu ni ndikina gutu na mugira ugu no mwone guku ni gutu onugo kuhana riu mundu ena jako onete gutu kuhana uguo no tugithii na thini kwi haria thauti yaima na nja hitukagira igoka kinya kwinya mutita drama ya gutu ihana uguo na drama ya gutu ni ko nyitanĩtie na mahindi ma gutu mugambo ka kwi drama igathii ya drum na igugu igathii no ria mugambo rathii ucoge kinya kwi mahindi ma gutu mahindi macio ma gutu na magarumanira na mugambo mugambo wa bass kana mugambo wa iguru ikarumanira igatwara kinya kwinya mutitaga oval window gutu kwa kana tarugo kwa kwena nyamutu ndura tuothe tweho kinya kwinya mwita go cochlea nega dikinya kwi mukiha ure twitaga nerve ru ici ciothe no mukashiko ciho nigetha uhote kuigwa na no wone guturi kube muno kinya rutite wira muno wa kuba gutu nigetha mundu ahote kuigwa uria mundu arakirwo na ru kwinya mwiki guku twita semicircular canals ici na cikoro igi control kidu twita balance rugi na mundu agithina maguru make na draji akigwaga tondu kwina ici semicircular canal imekora kilomena wanathugutha igimena anabere rugi mena iguru nathi ndiga theka make sure hedi ciothe wina balance kwihanda taro na witoro ugiukira wono takite thitima ni ukoragwo umenyete heria kiongo yaku kiri ni uramenya ni tondu information ira imagutu tukugo gutu ni kindu very very important taro na mukome pilot mere ine tro pilot area ine view wikuda tako kiona thi wona tu o matu no ari guo thi na ku ina iguru kana na thi tondu kwina matu ru ici thi mundu kumenya thi imwe no ru tondu ikoro sensitive na critical gravity ni rio gutu thiini ko gutu ni kundu very very important na kundu gutire maundu maingi alafu na ku ino drama ya gutu igeto tuguthie wega kwirera nyuma na nja irare mugambo na kwire nyuma na iniuru riu igoka wone kaba ino drama yote guthie wega tena thina riu muda ngena murimu ha ugo no itumeno ndikaote guthie wega drama ni yagiragiriria giko kiregere kiraingira kana nikigiragiria giko gitikigira kuma na nja na ni koragwo ni unyita mugambo woka mugambo tudaje na mbere ugo ikoro ikopira mugambo roka riu igatuma information yo igathie kinya kwi mukia urio twaraga mugambo cio igatwara message yo kinya tobo tareke ndio ria tiriri da otrio gutu-ini guturi niki gicaguraga taru nona ni turaria na ni turaria ndego ura njira director wakwa ni aranjariria na ndirathikiriria maundu maingi niki gicaguraga kiria ngwenda kuigua riu wira gutu ni kuthikiria maundu maria mothe meku riu moka uwe igathi kwenya mwito ko cochlea ni koragwo na nyamu tutagwirisha na nja na jurisha na thini outer hair cells in hair cells ihana tari nyamu tutakibodi ya piano kuimesha kuigwa high frequency kuimesha kuigwa low frequency do ule mugambo hana oyawo uwo hana lolu magutuka mugambo ugatuika nyamutitaga action potential kana ta thitima iriria kinya tobo ria kinya we tobo kwi handu tutaga auditory cortex na githugu kana tobo wa kumenya maundu maria maiguo kana maundu maria moka na mugambo riu tobo cio no ugikwira ko cio ni director akwariria cio ni ndagitari konyora akwariria ucio ni mutumia ucio ni mwana tondu hau ni oya interpretation tondu ro kinya tobo no kwa gukoro na computer ra interpret na computer ni tobo igakwira uyu ni ngania uri ni ngania akoni mundu boine nake akwire ni ngania ni brother yaku kana muthe kana mukuru ko cio ni wira wa tobo gutonga ni kindu kirito muno ni ndirakurora uguo ngegeri gwiciria tondu taru ndirigwa director no araria ndirigwa ni uraria na taru ri ni getha menye kiria kiario ni kindu kiega kana ni kindu kiuru na gicoke kionanie ri no hakiri no gutu no gukaga hakiri ka interpret ka kindu kiuru ni interpret ka tondu orocio ndo athi gwitombo tu tombo ni ori system chako process tutukumu we mwana kumwelea
metu wabire ukwariria yi wabire kiroko da goro rari one mure makiaria adage wakuri makiaria duka dio menye turuka koni age koyo kandi githweri kandi githugu the information yo the kwihade kro yige to nika computer ne mure metaka CPU the information yo ka computer na ile memory ne yaku gato ke interpreted no kama nyeyo information already we ketia nayo iko ni horo very very complicated kwero dio mura tagithoma kana tagigwa na umenye no mbagi bimo ndo muri no igwe na amenye no kidu kiria kibata muri ndi kumenya atiriri mudu guti mudu uciara wo oiruga oneruko kana eruko na mudu amenyaga ruga iria akora ndore me kuri aciarirwo makiaria turukicaro kuja kana kanini kana tamerita gaturika tware kule kwa jaruga kumenya kijeru utare we shaina kumenya gishaina tondu mudu athikagiria ri radio athikiriria yi ndude icigo ike record kirike yandika thini wa tombo wake ndu akamenya ruga iyo tondu iyo ni igwa kiario ndu koguo no wone mwana agiciarwo ataraigwa ndangeta kumenya kwaria tondu ndirakigwa roko ndiraigwa ru ndangeta gukovia ruga iyo ngethambirie kwaria ngethambirie kumenya haya turi ogutuinire tatire maundu maria mundu agiye kanigetha amenyerere gutu gwake gututa guku ndu ngema machi kumenyerera matungo ciria ru kindu kia menya na gutu kindu kia na matuwi matumendaga kindu kia mbere ogerie gutigana na gutu gwaku gutu gwene ni gwithambagia kuri tugithambia gutu no ngathambia na gukuja no tukambire gwikia mai thini wa gutu na guku thini kana gwikia nishakwe kana gwikia ibiriti kana kana maguta ma guku kede maguta ma guku kana kwa dogo kuigwa mudo ego ena muhura gutu aikira tia maguta ma briki maundu macio mothe ni guthukia gutu kwene guro gwithambia kuthini ni kuri nyamu tutaga hair cells ikora ikihuro ikahutha uguo giko igoya bikumite tuko gutu thini kwendekaga tugekira kindu kana ona nyatanzo medega ten hair band yona ear band itira gwikiro tondu kibuno moka thibitari mundu agekira ear band gutu ekira ear band gutu gwe akarigano ne kubikirite redi koya thimu akegutha akathukia ki ndrameri ya gutia drum ukona no mundu arauma thakame gutuku gutiraigwa runo agathire guthinjwo kana guthondekwo haya kumari ya drum ire na haja ya gutukari hande hakuhe muno yendo akwi tito hara yuto toro na hera nitakira kira kwa ikinya hugu segment shingiri shishakira kuya ko tado hari akona mwana ikinyete kinya hugu kone hado hakuhe muno kwa da mwana runo ka watikana na gutubu aku ono kidogo timela earbud tiko earbud ako baba ya hawe umenyitire na guku uruike ye dini wa gutugu uguti wega runo ko wanonyita kwina baba kono makawenguri nayo niko dagutigidie muno na no koro ebavu ere hura wega tidire ngereire mundu nakia hingure munagono ko mutugu aku otidikire odochi gutu erike tuteraga dutigara na gutu waku tuyabege muno tubodeka kamatu none muduru na miaka akwenga na rimwe dele ababio boto wana murenyo mwe no arogo tukunu ko darumono turugo tukukwene ngithabagia na ndo kire mu makale waxire nyamuno yuma gatale waxire ni adu mona tare giko en ru wax ru ore wika nyore wana mudu agezina mato hado guzina ile mato reka wax ke wax ni nigetha akokwikiruta ruko gudu kwito kwigira gutuye rukanyitwo ni wax yo hapo ni kedo tarwagi rwagire kwigira guturuka nyito rugastik ruko ni kedo kirati jirije ili tikigira muno gutuire ku ko hedia hedia wax ni gudukira dukia no ruko do magi kirwara wax igihe muno ikaru kwe muno ko yedo mu wax ikigihe muno ikinya igatuma dakaibiro mudo tuyo eda gudibitare karoro akayo dawa ya korori ya wax ni gabekiruta egia kwiruta no adabio ni dagitari eno kugeria gwithondeka gututi wega because dagita ndirona andu magikira tunyamu twa matu twa headphones kona gatonyete thini radio kiaragia bara ngekirite ona wa mwita ndaraigwa ucio ni thina wikuwa thiku ici na kwa jandore ethi ni omena thina ucio munene mundu mundu ekira headphone hau guo acoka egikira mugambo ndiwe mwena wa jauri cio gutira mugambo munene no thini ogutu mugambo cio ni munene muno mugambo cio ni ugia ukarere ear drum thina tondu urare pressure nyingi muno ya rere ni haha uguo rukinya ear drum ikabire kugena thina na kinyanya iyo twita cochlea ikabia guthuka ruko na mundu nyarona matu na ona matarona matu ri mundu arakira barabara ena headphones akahoro honi ni gari driver ukona ni agutu ni gari anake ndimo mwana kimwe waguri ru ni dege ni no kana kigwadu makaba duhere honda raigo todo wa headphones icio kwende kana head icio doga ko raigo mundu mara marathi na ndere hari uri bana makino ubire makure kwena mwaki no driver ego ditu na ndere ugu kana we ino hena irima
ndiraigua riu kuo nikwendekanaga mundu agatumira indo icio no gutumira gutukumwe kuria kuraigua maundu maria marathi na mbere thii-ini haria uri kana ni mucii kana ni tauni kana ni hau-ini iria uragithi na mbere nayo ni andu aria macautaga he thina wa matu riu hau he thina wa matu tondu ria wikaga mundu araria na mugambo munene kwanja ahunjia ithuĩ tukiri akristo nĩ tuthiaga kanitha tũrĩ kanitha no thikũ ici ahunjia maragũra speaker nene mũno makagũra amplifier nene mũno magacoka makandĩka youth nĩyo ĩrakontrol rĩu magekĩra mũgambo mũnene mũno rĩu kuona mũhunjia ena microphone agacoka akandĩra na mũgambo mũnene mũno ĩgatuĩka ĩgĩtuĩka amplified rĩu kũgĩa na mathĩna matatũ kĩndũ kĩa mbere nĩ mũgambo ũcio kwina ciana kwina mwana wa mĩeri ĩtandatũ kwina mwana wa mĩaka ĩrĩ mĩaka ĩtatũ makambĩrĩria gũthũka ndarama cia matũ makambĩrĩria gũthũka mahĩndĩ ma matũ makambĩrĩria gũthũka mĩkiha ya matũ ĩndĩ mwana wa mĩaka ĩrĩ ona maica make ndĩrambĩria wega nĩ mũndũ ũgũthiĩ thukuru agerie gũthoma kinya university rĩu kuona mwana ũcio gũthiĩ thukuru ndaraigua tondũ matu mathũkirwo kũu kanitha ucio nĩ thĩna mũnene wĩkuo ona akujia o ene aingĩ nĩ mathiĩ marambĩrĩria kwĩra matũ tondũ ainegene rĩu rĩingĩ mũno rĩu kuona hau hena thĩna ũrĩa ũngĩ mũnene wĩkuo nĩ matatũ nyingĩ mũno nĩgĩkĩra speaker nene mũno tondũ nĩ mayouth make nĩ mahewa rĩu magĩkĩra speaker nene mũno ona kwĩ andũ aingĩ mũno maingĩra matatũ mũndũ aima matatũ aroka thibitarĩ gũtũ nĩ kũratura mũgakora dramu nĩ ĩtarũkire nĩ kũnũno ĩranunuha nĩ thakame ĩraura rĩu amwe mũgakora arambia kuona igwo mugambo ona ima matatu yo akigwo mugambo gutu tariria ri gutu-ini kana kweta kwira ndara mingi gutu-ini tondu matu mathukirio ni mugambo ucio no kio kinya matatu ciiragwo mutikanie mugambo muno ugekira mugambo reasonable tondu urathukia andu aria angi matu na we ngethukia matu na mwethukia matu nduhota kuruta wira waku tondu mundu wakwira ko ndiraigua ona kinya mucio kina mutimia waku akwira ndiraigua ri urero akore mwana athi thukuru ndiraigua ruko gwandu mekwenda mamenyerere matu mao tubikagira migambo minene yendaga kuruta ta stadium kure mugambo nagithii kundu guothe no ti thiini wa kanitha kana thiini wa ngari kana thiini wa matatu tondu ikitwo guo ucio ni thina munene muno na andu mekwenda kwimenyerera tondu turathoma uhoro wa matu manioro na mumero tuketũkia na matu nĩ mathĩna nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mĩingĩ ya matu hihi ũkoragwo kana ũrehagĩrwo mũno rĩu thikũ ici kwĩ mĩrimũ mĩingĩ kwĩ ciana iciaragwo na thĩna wa matu rĩu kuona mwana aciarwo gũtũgũkwa na nja gũtiathondekekire wega kana harĩa thauti hĩtũkagĩra hena thĩna kana ndarama ya matu ĩgakorwo ti njega rĩu macio nĩ mathĩna ma mũndũ gũciarwo namo na rĩu mwana ambĩrĩria gũthiĩ na mbere kwĩ mĩrimũ yũkaga tondũ mwana nĩ anyitwo nĩ kĩndũ twĩtaga infection kana kagĩa na bacteria cigũka gũkũ rĩu ukona mwana gĩtuĩka nĩ arwara njika ukona mahira makiumĩra gũtũ rĩu nĩ kuga nĩyo ndarama ĩna irima na kwina kundu guku guo kwina infection ucio nĩ thĩna wĩkuo njika ĩrehagwo nĩ kĩĩ njika ĩrehagwo nĩ bacteria infection rĩu mwana akarwara homa rĩu akĩmira rĩu bacteria ciniũrwo na homa ĩyo kana cia kũmero igoka na nyamũ twĩtaga tube twĩtaga eustachian tube ĩgoka hau guo rĩu yaingĩha mũno ĩgathondeka mahira rĩu mahira macio no maima magatuĩka nĩ njika na no matũme mũndũ ore matu nĩ ũgwati njika nĩ ũgwati ĩtondũ njika nĩ kuoya ĩyo ndarama yaku rĩu ĩna irima na rĩu ĩngĩthondekwo wega irima rĩu nĩ kwĩhonia na ndawa no ngĩaga gũthondekwo wega irima rĩu nĩ rĩgũtũra mĩaka mĩingĩ rĩu no ngũthire gũthĩnjwo nĩgetha tũhote gũthinga irima rĩu haya kũrĩa andũ mathamagia kanua agaturwo nĩ gũtũ akaigua haha hagĩtura ũcio no thĩna wa matũ no thĩna wa matũ tondũ wathamia kanua rĩu gwĩ tube ĩno ĩtagwo eustachian tube nĩ ĩthiaga kinya iniũrũ wathamia kanua mũno rĩu nĩ ĩhingũkaga rĩu wahĩtwo kũigua gĩkandũka kana ũkaigua ta rĩera rĩaingĩra no rĩu ĩkoragwo ĩno tube ĩkoragwo ĩna thĩna na no ĩthondekwo na ndawa na yagĩre eardrum ĩngĩthũka ĩkagwo atĩa rĩu eardrum thĩna mũnene mũno wa eardrum ĩkoragwo mũndũ no amĩtarũre wemene ĩkĩte karamu kana kamuti kana ona mũndũ angĩgũtha ikobi no ĩtarũke binadamu ona ũngĩrakĩrĩre mũndũ kana mũgũtha ikobi tondu gũthũkia kinya eardrum ũmũthũkie gũtũ na binadamu kwenda kũgũtha mũtwe nĩ ũhoro mũru mũno no nine mũndũ na ikobi rĩmwe na mũndũ wothe nĩ akua ndekũhota kũrũgama rĩngĩ rĩu kuo nĩ kwenda mũndũ emenyerere na rĩu of course mũrimũ ũcio wa njika nĩ ũkoragwo ũrehete thĩna ũcio ũgatuĩka hena irima hau rĩu kuona mũndũ ũcio ndũrahota kũigua wega rĩu mũndũ ena thĩna ũcio rĩu tũmaheaga ndawa tũkona kana ndawa nĩ ĩkũmũhonia no aingĩ matihonaga na ndawa nĩ mendaga gũthĩnjwo rĩu tũthiaga theatre rĩu tũkamba gũtinia gũtũ hau ũguo tũkoya nyama kuma hau ũguo rĩu tũgoka nayo tũkamĩkĩra
arehe na irima ari kiraka tore tene andu muya guo mutirira wambe rukatari kiraka ai hego dia honete ru kiraka kuniga ukagithirite na ngothi ngijiru ya ndarama ya gutu ithondeke iru tumita na githungu tipanoplasty operation ya gutu ni wonaga mundu ni araria na ari aciaritwe mwega ni aragia no ndaraigua no ni araria riu ria wikanya atiriri taru ugiciaro wega umenye kwaria matu macoke more riu ruga tondu wina ukiongoiri kia kuna hakiri ciaku kwaria ni gota kwaria no ru drive uri andu marakwira riu ugituka ndona uri andu marakwira riu muda bia thibitari oka tuweka test tukaba gudima ino drama ya matu ni njega wedi ba matu ni mega pressure ya bini ya gutu ni njega tugacoka tukadima ino kokre ni igo wega neki ya gutwara mitambo yo kinya tobo ni mega rutwadima tukumenya thina wiha twakowe ndarama ya gutu tugathondeka ndarama ya gutu na operation kana na dawa angiko ugatagati kama tukwira mai kanyamu gituta gluia tare gluia gutu re tukarute no turute na mai maciu kana murimu ucio na ukiwagire ndo angiko nugo kugenya wito ko cochlea kwe operation ikawo etago cochlea implant no hathondeke kiugo iri kinyaru tugatigira mundu ya kwigwa no ningi kwegiriria ndiko kwega gukira guthondeka ndiko kwenda ungiana thina ugathondekwo tene handu akureka murimu tambe kinya hakiri kana tombo-ini ndu ugithukia mundu mundu agikari fitari ona neagirie gukakorwo gutwatari handu riu akomodre na handu uratwiraga andu ni atiriri mundu wothe ni agirwo guthii thibitari ritari kwi mwaka akarwo mwiri wothe akarwo maitho akarwo maniuru akarwo matu akarwo mumero blood pressure gathimo mwena wa cukari gathimo mwena wa higo gathimo runiga mundu akamenyekana kana mwega tondu kwaja arume matina guthii thibitari atumia negega ni mathia thibitari kaingi no arume aigi mathia thibitari marakwanirwo ni andu inde mathirite biu na tibega kwati tikete ndio guthii thibitari kwi mwaka ukarorwo mundu mothe ngona ko hena guthii na mbere gukai ukanyitwo tene no gathondekeka tene anto bakurikia na gutu reka tukihoro waru wa manioro na mumero manioro me mathina maingi manioro mari mathina tondu kindu kimwe kia manioro mwendekana wagucia riera riera riu rikage no rugari na manioro mohe rugari tugota uko kwina heo muno ndukare heo ithi kinya mahuri undu rogi nyendekana riera riu ria ukorwo yumite muno riera rikage na mai beta moisture ikaya na moisture riu ni uko na wira ucio riu hau ugiona no wone imiuru ni riri nyambo ihana shelf kana tari mega cia maniuru riu riera rio kathega thirukite uguo rikathie ritukite tike no rugari rikage na mai riu nigetha riera riu ricokere ingire ricokere kinya kwi mahuri riu maniuru ni magia na mathina neku kwaja thiku ici ciana nini upana mwana na tidahikanite maniuru tondu ena thina tweta allergy ni kuga atiriri agucia riera rire rukungu akambire tare kumira na wathimura riu kana ona to muthi handu hena rukungu hena munduko ukurogani kwetukite kone na mbere kuyana thina kana muona kana kindu kiho athi gukoma wako na hikanite arahuhia na kanua riu twara ciana icio ikuru na mathina meri kindu kia mbere ni ici netha cia maniuri gakoro cimbite alafu thutha wa iniuru ni kuri ngai itagwo adenoid riu ni kwigai baka uru kona mwana ya mukuhuia na maniuru yahinga re no ahihirie na kanua riu kona mwana higa na kanua na ngorotaga muno wata gwa ri tika muci ni mwana kara yalagire kuhuia riu kona mwana ndagio to gukoma wa mutara gitari thaiga ari munyo kirire tudokire handu ari munyo kuhuia riu no ari rire kana ikarethi ni gakaika urukai ukauke hau keta wada no etagwo adenoid kaika ukaibite kushimbiga no mwe wetwana ni mundu gutidagi takimira na tihome nayo riu kwenye mushito ko sinus kama rima mukomeho wa maitho igura maitho na gatagati ka maitho shito ko sinus kana hakoro hena rira rajiku tugetha ukiaria mugambo waku kaiguka we mwega tondu gukora mundu ina homa aragia na mugambo tutaka ndizo tuga mundu aragia uguo tarege thungu ena kiko kiria hinganite maniuru nici sinus ingihingana na ingihingana gakagirite ba infection irethi nocio ni ciendaga ingikoro cindo andu mundu agathondekwo tondu ingirwara muno ritare murimu ucio kinya tombo kwina tombo kana itware kinya maitho mundu agia na thina ungi makirio ya mani
manioro inioro rihana mundu na homa irwaraga ha riu homa irwaraga guku nyamu ici twitaga turbinates na nyamu ici twitaga sinuses riu ikaihura kemira gukora mundu agiathimura akemira akimenya riu mathina ta macio na ujiria inioro na guto sinyitanite uguo nyitanite tondu thutha wa inioro he karima a tube itation tube yumite gutwara rĩera kinya inioro kinya gutu riu imete inioro egathie gutu guku ni gutu ugio no uguo uria ngumuonagia ino drama ya gutu riu tube itation tube yo ino neno tube hari igukite kuma hau guthie gutu riu inioro ria hikana kinya gutu ni gugwikatira kukuiga kagwa matara tataraigwa kindu tataraigwa kindu itondo kinya yukire kia hinga kinya haha uguo riu kona ona thauti yoka na gukudiona gwakwetukira tondu hau hena pressure ingihite gutu tondu hau ni haingikire agire na jam etagwo ear nose and throat riu mumero rokira ha riu mumero riu rĩera rĩima inioro rĩikũrũkaga na mũmero nĩgetha rĩcoke gũthiĩ kwĩ mahũri rĩu koguo rĩu inioro na kanua hau thutha rĩkorwo inyitanĩte ikorwo ci nyũmba ĩmwe rĩu kwĩ mũrango hau thutha harĩa rĩikũrũkagĩra rĩu ũngĩrwara homa ya maniũrũ nĩũgũthiĩ na mbere wĩre kinya homa ya mũmero kana wara ya mũmero nĩũgũthiĩ kinya maniũrũ rĩu nĩkĩo ona twĩ ndagĩtarĩ tũthomaga ci ciothe hamwe tondũ ũguo nĩguo ikorwo ihana riu nduko kwendekanaga riu ndagĩtarĩ ũngĩthiĩ ũkĩũnja nĩũrathiĩ nĩ maniũrũ no mũhaka ndore maniũrũ na ndore mũmero na ndore gũtu tondũ ciothe inyitanĩte ndingĩrora ĩmwe ndahota kũremwo gũthondeka riu mũmero ũyũ ndĩkorwo nĩ nyamũ citagwo ngaĩ ici ngaĩ mũndũ akuwe mũndũ othe nĩoĩ ngaĩ icio na rĩu kĩrĩ kanyamũ gĩkũyũ gĩtaga karĩmĩ na karĩmĩ kau tene nĩ gatinagio tondũ tene mũndũ ndagĩtarĩ ũrĩa wĩkwo thikũ ici hĩndĩ ũtarĩ kuoĩ mũndũ angĩimbire ngaĩ ici matiangĩtire gũcithondeka rĩu matinagia karĩmĩ nĩgetha mũndũ one ha kũhuhĩria no irio icio nĩ harĩa ikũhĩtũkĩra tondu ngai rĩu nĩciatũma rĩu kanua kaimbe kaimbe hau rĩu igatũma rĩu mũndũ rĩu ndangĩhota kũmeria no thikũ ici tũtitinie karĩmĩ kau nĩ ngai icio tũrutaga ingĩre thĩna rĩu mũndũ kũngĩtukata rĩu nĩkĩo ũgwati kũruta ngai kana gũtinia karĩmĩ rĩu gũtinia karĩmĩ gũtirĩ ũndũ gũteithagia no agũkorwo ndũrahota kũruta ngai tondũ kwĩ andũ maimbaga ngai icio biũ ũkona mwana ndũrahota kũrĩa mwana ona kũhuhia nĩ thĩna ũkona mwana gũkoma nĩ arang'ũrũta mũno rĩu no rĩu ona gwĩ aciari moka magatwĩra ithuĩ tũkomaga mũciĩ tondũ mwana ũrĩa ahuhagia ũtukũ tuona nĩ ekũrwo mũno kũhuhia no no rĩu akinyĩte hau ũkona mwana ndararĩa mwana rĩu ndarakũra no korwo atuĩre kiro 10 mĩaka 2 na hili ni mwaka mwana wa miaka 3 rĩu kona rĩu mwana ũcio gũtirĩ agatuĩka mũndũ mũgima ona mũgima tondũ na kũrĩa ndĩrakĩrĩa na ndũngĩmũretera nĩ agakũra ecitike thutha imũnyitĩte ũguo ti kũndũ arathiĩ koguo ngai citigagũteithia mwana ciakinyia kĩ rĩu kuma mĩaka 3 mũndũ ndekũnini ngai ciake tondũ ndihũthagĩra ngai ciakwa nĩ ndũ icio ũthagĩra tiragũteithia andũ makĩhenanagia atĩ nĩcitũmaga mũndũ ũyũ akaca wĩna cukari kana ndũrĩ aca macio nĩ maheni ndiũkũrĩa andũ marutie maheni macio mothe kĩsi yothe ĩkoragwo ĩrũrĩmĩ-inĩ ona gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ akoywo nĩ cai ndĩwoye ũguo ngunde egũkĩra kana wĩna cukari kana ndĩrĩ na cukari tũmakamerie kana ũkinya kwĩ ngaĩ kĩsi yothe ĩkoragwo ĩrũrĩmĩ-inĩ ya cumbĩ ya cukari ya kĩndũ kĩo ya kĩndũ kĩo ĩrũrĩmĩ-inĩ kwa ngaĩ gũtirĩ andũ testi yũkagĩra na ngaĩ mũrukĩ ũraga nĩkĩ muruke wala ntondo ariri muruke ugira kwigo muruke nerve kana miki yakuwe muruke kuro wo iguru to inyo regi hikana viro dogiwa muruke yo no eto do dekinya kuria kemiki ya kwera muruke duko inyo regi hikana ru na vio she nyoro iteke tirakeniro neriera do dogiwa muruke odo eru kwene kana hedio tukadiku tukarabia kana tukabodeka nigala riera reka kinya hau mundu tarigwa muruke wa kindu no thondekwo ne mukuru no thondekwo aingĩ no mathondekeke nĩngwenda tũrore hena kĩndũ kwenda kuongerera kĩgiĩ ũhoro wa mũmero rĩu ũndũ ũrĩa wĩ mũmero nĩ atĩ nĩ andũ arĩa kwĩ andũ makoragwo magĩtũmĩra mĩmero yao ta ahunjia kana ateti kana aini ta twĩ nao gũkũ studio rĩu kwĩ andũ matũmagĩra mĩromo makoragwo makĩina rĩu no rĩ thĩna wa mũmero rĩu wone mũndũ ena thundo ya mũmero kana nĩ kwaria wega uga mũgambo nĩ ũrire rĩu andũ ta acio nĩmendaga makemenyerera akorwo watinda winĩte kĩroko ndũgathiĩ winũke wambĩrĩrie gũtinda warĩtie ũkareka mũmero waku ũhurũke onongĩona ahunjia aingĩ mangĩhunjia Sunday Monday no moka makorwo me off tondũ ũngĩaga kũhurũkia mwĩrĩ waku nĩ ũkũrwara gũthiĩ ndawa ũtũmĩre mwĩrĩ ũũru mũno
ona football mother ka match munyo yo ge wa biro kuhuruka tugo ya dara magagiriria kiharo taruko ona cio othe ogigeria muno we wota guterura icio icio chira voko kona githungu kana haibe na ugia kuhagurukia rwe guthia haibe tukija tuke mumero ndirage kulomero kugeria ragari kwaria na drive tako hayara haya tweta hostess of voice etondo agutumira thauti ya muno tukwendaga ogutumira akugwira akuno makotumira thauti yaku akirigia ona kwe mututie we nuka hurukia mugambo waku ona hinde no ya campaign ona ndimo mara kwaria tondu mundu ena murimo mutheno ucio wa mumero nagire kuhuruka haya ndireke turore ciriri tumite tondu ni nyingi muno ndagitari ndakena muno nginya niguthome ni kumenya uhoro wa gutu na uria gutu kuhutanitie na maniuru na mumero ndici cio ikoragwo na mugithoma muthoma gi kindu kimwe tuthoma gi kindu kimwe tucio the needs haya good morning kiuria giakwa please na ndukage kuria ndagitari kiuria giki njeta hoteli muciri ini njiguaga kunyweka tondu tita thiurura kiongo giothe na hindi iyo njiguaga uguo ne nduragwo ni maitho muno ngaigua maniuru magicina cina na gukorwo mari dry undu no hakire mata niguo maniuru mahote kuhihia na rĩera rikinye wega na kuri hindi ona ngigwa na gigo na thutha ituraga muno ni uria ndikite gigo na thutha ituraga muno na mamatu njiguaga makiruta inegene riuru muno ndathi thibitari manyandikire ndawa na ndieteithikire hi mathina maya mothe no makorwo maimanite na matu kana ni ngoragwo na growth kiongo tondu manjoroge nie ni ndecekaga muno na nikunyuika gwa kiongo gutumaga nginya nyone nduma o muthenya ngai ni gukurathima muno wa ndagitari njukirie kiuria giakwa thank you muno tondu akiuria kiu ni ndimwiri ati gutu ni kurenya mucitira semisaki na canals ndio control to that balance na uria kiongo ikoro gikarite ndio na thina rimu ni agia na thirureyo kana kona nduma kana akarigika kana akagwa na thina ucio no ukorwo unyitanite na maniuru tondu mwire maniuru makorwo manyitanite na tube iria yo session tube iria thia ni gikinya gitu riu thina wake no athondekeke no thina wa wira witu ndagitari tuga utanathondeka thina no makamba menye thina ucio ni uriku na thina ucio wiha tuko no maka eco test no thiku ndagitari akorore tu akwe dawa winuke no ndanamenya thina ucio wiha rino maka eco test nyamutita tympanometry nyamutita audiometry na nyamutita vestibular test ko nugo thima balance system ndio thina ucio wake hari uri umenyekane na umenyekana hari uri ni guthondekeka na gwamba ni uruke igore tweka ni bisha tuhuraga nyamutita kwa CT scan tukahura inyoro riothe kundu guothe tukona wega akohe na growth ikonekana ni gathondekwo to kwi growth ni gemo ni githondekeka raithi kwenye internet tene icio thikoragwo shi cancer ndo akone ni system ya balance ya gutu na gathondekeka akone ni tube shotaiga mikio ya gutara rera gutu-ini nayo igathondekeka no mwaka athie kwi handu na guthima mone murimu wiha itoro thi thibitari no kuwe wina urugari makwenda acia malaria no matinathi makwena kana ina malaria kurekana ugathimo murimu ukamenyekana tukuma hau ukarumirwo no gathondekwo kinya uthondekeke kaiko ndithe na amatu na maniero gituma mundu aigwe nginya kwina nduma na thiurura tondu no menya riu ino system ya balance igena thina tugutuke ni kuna niko ina mai kuthini mai macio mambire guthiururuka uguo ndukwera mundu agena thiurura kemuga ndata kwenyi ruda ata kwe jiria balance ni agutuma mundu aigwe aikarite go rugo githiuruka kana ukiaga hinya mutwe ri koro nyamucitira ruta wira tukumuga kushena ithaka ikaro kama ikathiururuka cia guthiururuka ikona thi githiururuka cio no uguo ni tondu mai mareme hawe ni no koma githiururuka no magithiururuka uguo na thi githiururuka kwe ndomwe makoro manjino murimu ucio mundu egari ni yake akarutikari bu akona barabara ya batogu agashine githingiria yoka aga gari mweno yombi no vana kuti kundu yuma na thina ni gutu gwake kwagia na thina ona ta barabara ya bata aide kuruga kula kwimutaro ruko guo hagu hena thina no wone mathina maingi muno ni wega muno haya my son njitagwo Mirejega my son era miaka ena na niro riake rikoragwo hindi ciothe rihinganite na thinie na gwe tunyamu twa red tumaga twina rangi wa red tumaga swollen tuhana tarete tuibu netegeka riu mwana cio wake ena mathina meru kire mu kare ndaiga ni gaka imita cabinet na githungu kana no ndagitari cabinet
kana me the gure shenyuro duka woni ko kaibit na kaibaka ku yadu mena dina wa allergy shenyuro do ka udu keho na mwana shukuma ore daigwa ena dino yogi ore kumera wa kai ya manyo ida go hagenoid hypertrophy no makaji de bitare mahore bisha muone ugo na gode keke ni abigode kwa tete muda dore kwa ro kwejira igire imuni da ukande mo rogi dawa ayo to bakwe mudu dawa kia wiki igire wata kona muda he dawa shiki ni ahona na kone kana tru kage hona yi kana 4 years kana 4 years wata kona ikiriji ni ritada to kana ona mwaka mo magataro ari tehidigi tuna kege mwana munini tuko tukigiria kumotiria kure to rogi kura wata kukutika madina mashe wa kududa tuko to bakwe mudu dawa ruko dogi he dawa mudu ahone kana ona kwe kona mi ritada tukana mi makomwe no wega to no arakura no kwere mo no gi he dawa mage kuhona do ashime da go video do tuka igora kanuro no kai gureto tuka de duba wa karime kau tukaruta gaeyo iho ile rutago na de go do kia kante ya go na niwe ranu vida na mudo akainuka tena dina sawa sirani nyingi muno dagitari de na growth thutha wa gutugwa kwa no irutwo kana ndengirutwo na niko na ruwe kirutwo riu growth ya thutha gutu no irutwo nendekana kuonekana riu growth to kone gaishi bete no ko shi bete to do he na infection ku dini ko ni ko da bero ni dagitari ndekana neki hawa te ruwo muno ne girutwo nanga mudo nyomo kana mudo yeri mudo agigwa ruwo nanyo dashi ya ruwo oi ruwo lugatira ndagitari tutaririe thina wa andu maikaria tumigwe gutu tondu andu moyaga undu ucio na itheru thina uria munene ungiona ni uriko riu thina uria munene mundu agikie kundu gutu ni ndarama ya gutu ri mwendie mundu no atware muno kinya atadure dama ya gutu nata ura tatadura yo dama ya gutu rumwe no shodo gigwa ono gidi kwe ado maradia mudu mona mudo kondo kumigwa kugutu drive mena worio ano agaga re kyogo ya kugure ga igore ara yuka na dumuri gutu gutha ka gutu ti nu era murito na ni kwegoro ndo kaba umenyereire gutu ndukana thukie mwiri waku uyo kete wani ka ndo gata kuike wera haya ndo gutu ni kira kuria dutikane na ku ndo kora kuigwa thenge mudo jitagwo mari ngera tajiriye dagitari kiuria giki nyinde na thina wa manioro kuiba sinuses gwithwa mumero wathimura gwithwa manioro riu maingi hihagia na kanua riu ni tondu wa heho ndiragamba githuri utuku ndeithia riu thina cio wakinigino retugwa wa sinus ni infection ile yokite gukuguo na kinyanyamo ici citagwo tablet ikaiba kinya kare muno kuhuya na iniuru riu thina ucio no mwaka abie kwi dagitari wa ENT arore thina ucio ahure bisha riu one kana no athondeke kina dawa kana guthinjwo kwenda maheagwo spray ya maniuru mekira spray ya maniuru makahona makayo antibiotic ikoraga bacteria icio makayo dawa ingĩ tutaka antihistamine mundu akahona riu koguo niende kana agathie no guthie kwi dagitari tukuthie rita rimwe ugacoka ukaga thiuke ndu ahonire mundu athiaga ukaheo dawa thutha wiki igĩrĩ ugacoka uga dagitari ndirahonire kandi nahona ningĩ ugathie thutha wa mweri ũngĩ ugoka kinya ukahona ti mĩrimũ yothe ĩthondekekaga na gwĩcera dagitari mũthenya ũmwe wenda kũrũmĩrĩra ta mĩeri ĩrĩ kana mĩeri ĩtatũ kinya thĩna ũthondekeke na ĩmwe no mwaka mũndũ athiĩ kinya athĩnjwo no gũthiĩ rita rimwe ugacoka ũkainũka ũkaheirwo ndawa ndiahonire ndiganĩte dagitari enda ona wahona ũgũkamwe dagitari ndahonire akondo ahonire goko ke dagitari ndiahonire riu nake akamenya agathi na mbere na stage yo ingi to ningi dagitari mutiendaga goko muthenya wa mbere bakwagunyukie thieta uguo ti wega menda mabe kindu kia kiraithi na kindu kiria gita gutuma kuma thibitari mabe na kina ni dawa ini riu magiro daitira kunia make test to ningi matirenda uthie x-ray uhoro tumire beshi nyingi muno kada gutwarithia kahora riu nikatha beshi rio gutumire irendekana utumire wakamurimu waku no uthondekeke na utagutumira beshi nyingi muno uguo ni guturenda riu mundu uria wina murimu makiria ucio ni utwaraga theater kana mundu murimu wake uremete dawa tutenda gutwara mundu kahora ti mundu wakatumuga theater ti wega ni wega muno dagitari ratari wega muno ni marakena muno ese kararoria atiriri nikituma mundu igwe mwithwa pati ya mbere no na kanua mwena wa iguru wa kiromori wa kanua thiini iri akaigua araiga ati niguaga itching in the upper mouth palate na ndegwa ni ana jide nayo na ngoretwo ngihũthĩra nasal sprays niki kingigeka tondu ici ciena side effects ciako na ni kuri side effects cia kuhũthĩra sprays kwa kahinda karaya riu mwithwa ucio hau araiga hau kanua mwena wa iguru hau na thina ucio no uria etari umite na maniuru na thina wa sinuses mundu ena allergies ni thimu na kigo mwithwa ile nioro-ini kana ego mwithwa ucio kanua-ini riu gutire dawa itari side effect
ona kuma panadol kana ndiko dawa cio be nyuaga ni side effect tuko murere kana ganyu tu dawa hede kurede kana anywe kana ko na muri murere kana kinyi dawa hede cio be ta blood pressure kana wa sukari no akinyi hede cio no dawa cio be ni side effect ona gona dawa wena kana kana ko ka de kitu duko na ko ko side effect tuko ogibo de kika ohone odutu ocheku ni tuko tuma dawa yo no wega no re uye muri to cio gyo na mwigo ni ro kamigi no eda kuro bisheri muri ya CT scan ata ukro kwina hadu hatarati dikane dawa yo hageda gode jo kana hageda godabio duko no wakaro rohone kane dinosio ora dinabere neki no side effect ya dawa isio kwa domwe todo isio dawa ni kuna kirtiza steroid reto me godia manioro egena dina yume muno odu agito kunyitoni homa ya autoprograma makiria dware agi uko yede kana muda metumino ko mwiri mu kana mieri akoni go di makiria hawi no makadagitare koro one ati ona kone ko side effect muri mu akamura ni de kana jina bre na dawa yo mudura jereta ko ai kana jara gegia dagitari no murie mudo taraigwa na gutukuma gekatia tondu ni victim kana ni ndore ta gutukuma gutiraigwa ni kwedu aigi makro mate kwena gutukuma hata ukro asheru oguo kana kro kwede mwe arwa de muni traji kana akirwana gutugu ezuka no jire ilia ya kotidia to about keke no makadi ke divitari daktari arure gutu onen dina weya hata ko no muhura tu igutu no budabi ku kudabi na dino shi ngara ko tudu munene yeni maiki tiru mwe amo ko me muhura mutu kana ko duka gikanini no makadi divitari gudu muwe ga kumenyekana neki kuma hauwe kwe muri mwe bode kana dawa eme ya gode jwa na pege ta gedo de kika do da kitara kira muri bu wa kuita go odumuna shine shi result yaku odu go gedo de kika kana odu go ta gedo de kika nkogwa matomake ya bati kare joke matinire neke kanaji ni murimu one Cecilia Dongoro o shi ni murimu tumita tinnitus na gedo go kana no da kitara tinnitus boda kiwo go to go ya ba ko do bega mara go tare giye go to ko do ma legi go tare giya kodo magi ga tare gari kana dage ego tini ko do ushini dina no da no makodi mu to ko do magi ko matumo do magi mori te no mora make wi ne gane gutu ini na ko do magi ko ne mo hora mena bu ora tuma kana do mena mai udini wa gutu re tugure ko tugure ya ga ta kanini ko gutu to agedi mo ko ne kanai kuma haunira idi kuma otidia aigwega adu marajira tikamudoko ga gutugesa mamuno mudagu ga muno mundu ogeragia kwirigeria ndugethwe no gekora ni wethuire ni kogesha ma no kaba utigana na kuruwa to nduma de na magyo kugerera kugerera madina Helen Kenya rajira atiriri hajire dagitari atikaritu ka ene kali thina wa guturwo ni matu at a time ruo rumwe rutumaga twage toro na ndathondeketwo muno na gathina kau ni karacoka riu ndirarigwo ni kikiuru indu hata gukoro ena thina wa ndaeri ya iniuru igatuma gutukutuke block na thini gukena gwatira kurwarite rino maka ahorwo bisha yonekana kana thina ucio acoke athijo kuruto gaeyo kana kuruto mae gutu na kumahuni kwangira kogo dagitari watatariria wega muno na ni Graciela Sanchez urarie kiriri ki handu hakurenga mwana kiremi kaba kumurutithia ngaya kureka kiremi guti undu gutithagia haya ndori kia mshirika kama una kia kurie haya jitao kama uje tamuridi utandu turutaga wira kundu ta factory ri tungeka atia no tugio niguo kona inegene ringire na mai mehehu na njohire ni ikoragwo na thina mumero ndiguku kundu ta ongereti factory na twi hamwe muno ni riu kwende inegene ni thina munene no makamekire nyamu cia gutithiriria inegene riu tikamarere thina miriko iyo na minugu iyo no imarere thina wa mimero yiru no magekira mask nigetha miriko iyo ndigathi mumero-ini wao nigenda riera ritikajire na heho ngakore tuka wo ni maskio magia gutumira icio mundu no arware dagitari shiriri cia ni nyingi muno na mathani maratutengererio na ni thaa ithatũ na ndagĩka ithathatũ nĩtũya kwĩkũingatwo gũkũ studio mathaa maitũ nĩgũthire mathika no tambĩwĩre njoke wakaniarwe gwĩka atĩa tondũ mwana wake ahũthagĩra tũkacibu ta mũgwanja o mũthenya nĩ kĩmira na araiga nĩ kĩritũ na sinuses na homa ĩtarathira ona hanini ni ucio no mwaka athondekwo na thambie sinuses nĩgetha tondũ andũ makomena bakinya thĩinĩ wa sinuses
ana mwenda wa gwikunda itarakinya riu tuthia iniuru tuna special instrument tukalambia sensi ciothe gikuku yothe na bakire tukanina tukeheria na kuma hau mwana kahona biu ndagĩtarĩ ndothe mandĩkĩte ciũria ciao rĩ namba tondũ wahende ngũmatũmĩra namba yaku nĩgetha makũrie ciũria ici ciao tondũ nĩ nyingĩ mũno mandũmĩire kũgerera Facebook page yaku kamwe na kĩũria wĩkwenda kĩmwe tu kwĩ ndagĩtarĩ gĩthĩ ka ndagĩtarĩ nĩwe kwega mũno kwaga kũigua mũnungo kwa kũigua mũnungo nĩ thĩna wa sinuses rĩu ikaimba ikagiria mũnungo ũkinyĩre harĩa navu cia mũnungo cikorwo cirĩ rĩu ũcio mũndũ enda kwenda ya mũndũ ikahingũra na mũndũ akahona biũ na agacoka kũigua nĩguo ndirĩ na kĩngĩ no kĩngwendaga kũũria tondũ niĩ nĩ ndĩ thĩna ũcio wakũigua kĩndũ ũrĩ kĩnunga rĩu ũrĩkĩrĩirio ng'andu wene guo boreka ndigũkũrĩhia nĩ free nĩndokena mũno ndagĩtarĩ na ngwĩciria no ũrĩ ũka rĩngĩ tũrĩkĩrĩria ndereti ĩno tondũ ndereti ĩno ndona nĩ ndereti ndaihu na ciũria cihana nyingĩ mũno na ndũmena mathĩna maingĩ mũno ma mĩmero na maniũrũ mĩmero na matũ na ũkona bibiũ nĩ thĩna ũragia andũ mũno tera andũ kiugo kĩmwe ũrĩa mangĩmenyerera indo rĩu ngwenda nĩ mamenya wĩ mwĩrĩ tu ũmwe na ithuĩ tũtiĩ partner kama ndagĩtarĩ rĩu kuona maka ũmenyerere mwĩrĩ waku ũmenyerere maniũrũ maku ũmenyerere mũmero waku na ũmenyerere matũ maku na ma ciana ciaku mwana arwara mũtware thibitarĩ we warwara thiĩ thibitarĩ na kuma hau nĩ ũkũhona na maũndũ megũkorwo me mega thengi mũno no agĩcoka kũrĩa kandara ũkageithia kana kũrĩa kwĩthia no ũngĩgeithia kwanyu kandara no ngeithie maitũ akonya aranyona TV-inĩ mwĩtheretwo nĩgetha etagwo Martha Ngũiri Gĩkonyo na mũthee etagwo Ephantus Gĩkonyo wa Mbĩra ndamageithia mũno mena kũu Kĩranga ndamera no tũratindĩka wĩra gũkũ kabisa thengi mũno ũcio nĩ ndagĩtarĩ tuma nake Mbĩra wa Gĩkonyo nĩ waiguĩte kũrĩa kaunti ya the county nĩ kaunti ya Murang'a makĩria kũndũ gĩtagwo Kandara ngatho cia mwanya nĩ ndahandingi hakuhĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ tũgĩthoma ũhoro ũcio wa mĩrimũ ĩyo ĩmanaga na matũ maniũrũ o ũndũ ũmwe na mũmero njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ nguongerera gũkwendera wĩroreri mwega wa tabarĩra itigarĩte gũkũ kwa Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ na no gũkũririkane mwanake mũnini ũtarĩ ũroya kura gaka nĩ kahinda gaku ga kuoya kura nĩgetha ũgateithia ũhoro wakwa